atĩ mũndũ ũcio ũkuona aina mũrimũ wa meciria, ti meciria matheri, nĩ tombo, the brain, ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta, brain chemistry. Research nĩ ĩthondeketwo nyingĩ mũno, atĩ wagĩa stress kavinda kanene nĩ gatũmaga ũtombo waku ũremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Twĩ mandagĩtarĩ nĩ tũthiĩcaga thĩinĩ makĩria na tũkona barĩa thĩna ũrĩ, tondũ tombo nĩ nerves ikoragwo rĩngĩ nĩ ta waya cia thitima, ĩno ĩgatwara ka message kwĩno ĩngĩ kinya ũkanyita barĩa rĩ, na barĩa inyitanĩrĩte kwĩ gap, na gap ĩtũmagĩra chemistry. Rĩrĩa rwarĩtwo na rĩrĩa rwarĩte schizophrenia nĩ ĩramenya gwĩ kĩndũ gĩtagwa dopamine, chemical ĩtagwa dopamine, na level yayo ĩ thĩ. Na rĩrĩa ngũkũba ndawa cia meciria nĩ dopamine ngamĩũkĩrĩria ũkambatia. Rĩrĩa wĩna depression gwĩ kĩndũ twĩtaga serotonin, nayo kwĩ ndawa cia kuongerera serotonin, na nĩkĩo tũbecaga mũndũ ũkona depression nĩ yathira. Wana rĩrĩa wĩna wasiwasi ũtae mwisho, anxiety nyingĩ mũno, gĩthagathago, nĩ gĩthagathago, level yaku ya ĩtagwa adrenaline kana nephrine down. Iyo nĩ anxiety disorder. Iyo nĩ anxiety. Twakũba ndawa ya mbarara ũkĩigua nĩ wa relax, na akiri nĩ ciambĩrĩria kũruta wĩra. Nĩkĩo tũrauga mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Ngũrani nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũtombore, brain chemistry no mwaka ĩgacokua